Koge investor arenda gite gia seneta kuria Kiambu nake ahura thimu ahurira Wambui uyu witu nauga oro nake nyumba yo njeru ndu iria ndurithire no guthama rucio no guthama na twendi already twendi jedita ni ekirite cie thimu-ini koguo kwaga guthama ni kwiyendera nake Koge auga iyo njeru ni akuriha mĩeri ĩngĩ igana. Rĩu no tugete nyũmba ĩyo njerũ rĩ tũgĩcirĩge rĩu kũngĩra tũu. Nayo nyũmba andũ aya maruta kũ thiĩ ho ũke rongi ndona wambũiya gũtũkana hau agoka nake seneta Koge investor wa kũrĩa Kiambu auga akũrĩha nyũmba ĩyo njerũ mĩeri igana. Mutimuhurira ruhiru wega nĩguo mũtumia angĩikara atarĩ na stress. Rĩu tũgĩciragia ndĩnda kũrĩa tũkuona kamũgũnda o harĩa Ngai akũheana tondũ nĩnjũĩ nĩ akũheana na niĩ ngugĩrĩria nginya rĩrĩa Ngai akaheana o kũrĩa Ngai mwena mĩgũnda kaba ũtunye mũndũ ũmwe wĩna mĩingĩ ũhĩ ũyũ. Ngai nĩ atunyanagĩra andũ ake kana itiguo. Ngai atangĩtunya mũndũ ũmwe wĩna mĩgũnda mĩingĩ ĩrarĩo nĩ thia atũhere mũtumia ũyũ agĩe na handũ hake na Ngai nĩagũkũhe o kũrĩa Ngai akaruta. Bata ni wewe mugunda ni ukauga ikaire ti goko ni ndakinya nake Caroline wa NTSC auga nyumba yo njeru ona wathama rucio nake ni akariha mĩeri igana. Koguo nyumba yo ni kuga atiriri riu mwaka mugima ri urikaraga ku uragia andũ acio ngĩmũikaraga nao mũrĩhaga atĩa inyuĩ ũiguaga atĩa mũkĩrĩha nyumba tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩeka atĩa. Rĩu ndikwenda gũthiĩ tũgĩtengeria mathiko ma mũirĩtu ũyũ mũratha witũ mũno. Rĩu ndĩrenda tũnengere kanitha na kũhĩtia mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga nĩ ndanengera kanitha nĩkĩ mwana wa ithe witũ uko sawa. Hapana, walikuwa na sauti huyu anasema lazima wanaende na sisi tunawaambia wasiende. Hayo ndio sio walikuwa lakini tunawaambia wasiende. Hata hiyo sio kitu afadhali mngeniambia. Sawa. Asante. Sababu ningewauliza mnaenda wapi usiku. Haya, asante sana. Sisi tulisema vizuri hata mkilala mtoto mtarudi na yeye. Mtoto tutamleta, hatuwezi katalia mtoto. Na mtoto mtakuwa mnamleta. Tunamleta. Anasalimia shoshu. Tutakuwa tunamleta. Si ndio? Na unajua hapa umesema mbele ya mama yake akisikia. Hebu ona venye mama yake ameshika mdomo venye amesikia umesema hivyo. Acha nikuje hapa. Uje hapa useme ndio wasikie vizuri. Pia amesema huyu mtoto atakuwa anamleta. Ujue huyu mtoto, imagine mtugateri mutumia huyu onire kanaga gakeka mweri umwe. 1 month. Gagithie Western. Amekaona leo. Kwa grade 5. Dakika moja tu ndio nipatie kanisa. Sawa sawa, habari zenu? Mimi kwa majina naitwa Joyce Mungala. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia yangu ambaye ndugu yangu alipata mtoto kwa hii boma. Ndugu yangu alikuwa anaitwa Melexadi Kaluko. Jasmine aliletwa hakuwa na mwezi mmoja. Shushu yake alimwona akiwa na mwezi mmoja. Lakini mimi nililetewa yeye akiwa na 6 months. So amekuwa akigrow and partly me and her grandparents. Hao ndo wamemlea sana. Amebatizwa. We are born from a Christian family. We are staunch Anglicans. Anaelekea kwa Kianglikana tunaitanga Holy Communion. Anaelekea kufanya hizo lessons. Na mtoto sisi hatutawanyang'anya na tutawanyima mtoto. Mtoto alizaliwa hapa. Jen alikaa kwetu. Alikaa. Lakini mahali walikosana na ndugu yangu mimi siwezi elewa. Lakini kitu ya maana ni kuna mbegu ameacha. Na ndio huyu na tutawanyima mtoto atakuja. Na Monica, you have a sister and you also have a family in us. Uliongea na mamangu mchana. Alimwambia nini? Wewe ni mjukuu wake. True or false? True. You are welcome anytime, any day. Anytime you feel like talking to someone, you have a mother. Yes, I'm also your mother. Talk to me. And may Jen's soul rest in peace. Last but not least, let me take this moment to appreciate this lady. Kama si yeye, hatungejua story ya Jen. Sisi tulipata ripoti jana
aka kalikuwa shule, ikabidi chap katolewe kaekwe kwa tunaitaka msamaria mwema akuje travel overnight. Thank you very much my king. God bless you. Kuja sasa MP Pastor Mama ameomba tu dakika moja. Kuja. Nakwambia hata sisi hatumtanganyi hatusukui mtoto, lakini nilisema asanti juu ya kumuona. Kwa hivyo hata nikikaa hapa najua mtoto ako sawa. Mkitaka kukuja ni sawa. Huyo akitaka kukuja ni sawa. Kwa pamoja. Kuja mtoto, kuja Jasmine. Anaitwa Jasmine. Na huyu mwingine? Kuja Monica. Hao ni watoto ambao hawajawahi onana. Hawajuani. Wamejuania kwa value ya mama yao. Si ni vizuri wajuane? Hebu salimia sister yako. Agha. Hawa ni watoto ashalaishi nicho shiko tuma beu ya Jane etule. Kana itiguo. Oguo niseme gayuro radima gaciana aroradima ciana ici. Badana gitio kinene. Badana gitio kinene riu. Ya kai ni chini. Badana gitio kinene negere dugata ya Ngai, dugata rihese. Kada gutwara hau hangi. Atutire na ihenya ithi. Kia huru kio na gitio. Twathie. Thank you. Tuholei karago amuraru wega. Naomba tusimame. Walio mbali sasa mkaribie. Tondu riu andu maiguaga kanitha makora. Uyu turi muhurukia thinasara na dakika 3. Thinasara na dakika cigana? 3. Naomba tusimame. Chukua mkono wako juu vizuri. Waya guoko iguru. Chukua mkono yote mbili. Chukua rudisha chini. Sasa keti. Thank you. Kwa majina yangu naitwa Pastor Heze. Na mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Leo twariaga bitoro gosho. Atugatari othe. MCA ule rugamirire gikaro giki na chief murutithania wira ho hamwe nandi netukwaria wira wathira mwathani arogosho na incoming MP netugukurathira twarikia no nitukwamba gukirora hau M-Pesa hau karagorwa endo wagitige ninge nduga toro uguo na kanju cicoke cinduke uguo ithuĩ turathaga na maundu makagira na andu makiuga mewĩrĩire ũcio nĩguo wĩra tũruta ni tutiri ungi ithuĩ tũragia bari we ũngĩraragete gũthikwo na haha wagaga nĩ mũrogi last week ego patwan tugithie tukimari nĩtuoka ithuĩ nĩ ithuĩ arogi arĩa ane wathani arogocwo no anga mũrakio no tena kiremba ĩrĩ mũrona wega Bwana asifiwe. Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ ndokĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa ega ĩndĩ tũraigua okĩte nĩ tondũ wao we mwega wĩinũke we mwega wĩke atĩa tũmũkumie Yesu Kristo wega ĩcoroka kaũndũ kagwetwo haha nĩ MCA ndiũĩ kana sister nĩ akagweta akũre na hau nĩ ngugani akũre Heze akũre akĩendagwo ona inyuĩ mũkũre mũkĩendagwo nĩ Ngai aroikaraga na inyuĩ hĩndĩ na mĩndĩ. Amina. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Wake mutho wiko wake mutho kainukire ndainukire wake mutho he handu tugukurenga kindu uka my brother rugamai gwenda uke haha wake mutho tuhakanie uhoro ucio nigetha tuingire kanitha-ini nigetha tuhakanie na nyimbo igiri tuhote kuingira kanitha-ini githĩ tugega ũguo nĩ mũgũtukirĩrĩria o toguo twamũkirĩrĩria ndamũre nĩ thaa cigana mwatunengera thaa 10 na ndagĩka 4 tũgũthiĩ na mbere okaho tondũ Ngai atuhete hinya na ũhoti nĩ njũĩ gũtikura riũa rĩthiĩ na mbere na kwara na nĩ njũĩ MCA wona gũgĩtuka ũtatumanĩre matawa ndũraigua ndũĩ ũmenye ndikwaragia cibo nĩ wanjia rĩu ningĩ kwanjia kũbanga atĩ tũtikanayo kĩndũ haha tungati raini ĩyo tatiganayo cibo tigana raini ĩyo tiga kũrenga raini auguo rore mũno
naomba tusimame ndenda wake motho utuhe nyimbo igire kana ithatu nigetha tuhote kuhakania uhoro ucio wothe. Karibu tuhe maiki ingi na mbe utige ni kugia andu meguka hama tucokeria ithanduku riri thutha hanini, hagia andu megutucokeria thutha hanini. Yes, ukai gucokia thutha hanini kuinagwo andu marugamite, kwa hivyo tutasimama ugucokia o thutha hanini nigetha korwo hakiri na raini njega. Turenda kuina na maitu ugie na thayu yendu na karango ni ukire undu wothe wikikaga guku thi wikikaga na gitumi kia Ngai, tondu to korwo na ithu tutingia na kinya guku na undu ucio wothe wirireirie nitwitikitie andu aria maratwirorera ati mwaka uyu noguo ugukorwo ukiriha nyumba uyu ungi gukorwo ugiikara gwaku, tondu matuini ni kuri Ngai. Tugutiga twariria tiri wa guku witikire maitu, tondu Ngai egwatho mundu umwe nigetha ugie na mucii. Andu aria matuma mbia nigetha maitu arihirwo nyumba, mbia icio cianyu twitikitie igariha mwaka uyu, tondu niguo tugukorwo tugiaka mucii waku, tondu kwa Ngai ni kuri migunda na ni kuri indo na kogi, tondu no uragikirwo campaign view ni karango ukimenya riu ningi nyumba ya maitu indo icio tutingithi nyumba njeru na indo nguru, kogi urore wira ucio mwena MP mutarajiwa uria na niyo murore waki motho tutigukiina uria tuine tukiambire tutikuinaga wega ithuothe twi hamwe niguo aya thank you turutire hai sahani riu atungatiri aria maroka marurumaga ta ngari ha iho tukobiti tumenyihanyihia niguo ikatho ici ndacituma mwathi